Hello family, Katejijofficial here. Good afternoon. Nĩndĩretĩkia atĩ Ngai nĩamũmenyereire wega na akamũiga mwĩna thayũ na nĩngenetio nĩ Ngai nĩ gũtũmenyerera na gũtuĩka wega. Tugakorwo tũrĩ ega, twĩna afya, nĩtũkĩrire wega, Ngai agatũhe mwĩrĩ mwega wĩna ũgima, and we don't take that for granted. Onawe nĩndĩretĩkia atĩ Ngai nĩakũmenyereire ihinda rĩrĩ na agagwĩka maũndũ mega motugi. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai witũ arogũcenjeria mũtũrĩre we wĩ hau na Ngai arotũma onawe kũrĩa ũtindaga ũrathimwo na gũtũmĩre ũteithio kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho. Na tũrĩa mũtuĩkĩte ũteithio thĩinĩ wa family ĩno ya Katejijofficial, Ngai aromũtuĩkĩra ũteithio ona inyuĩ. Na ngakũnyita ũgeni o hĩndĩ ĩngĩ rĩu tũthiĩ na mbere na tũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ matiganĩte maingĩ. No tũtanakinya hau nyambe ngũririkanie ũhoro wa dina itũ ĩrĩa ya mweri 11 August. Tugakorwo harĩa Mambo Hotel niho tugakorwo mũthenya wa mweri 11. Tugakorwo tũkĩrugũria CBO itũ ya Restoration of the Heart and Heart. Nĩgetha mũtumia ũcio wa ndigwa, mũtumia ũcio wĩ wiki akorwo na handũ ona angĩteng'era, handũ angĩgĩa na kagĩna gake ateng'ere atĩ ciana ciake itingĩingatwo thukuru, ciana ciake itingĩhũta, no na gakuo rĩ ndangĩaga gagwĩkĩra. Koguo mũthenya ũcio tũgacemania na ngakũririkania marĩhi no ciringi 2,000 tu, na nĩcio igakĩta irio ciaku na entertainment na icoke tũkorwo twĩna ihinda rĩega. Nũgakorwo na andũ matiganĩte, our speakers, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩagatũhe ihinda rĩega. Dress code purple and a touch of white. Nĩgetha tũkagĩkorwo tũkĩrĩ smart na ũndũ ũcio nĩ wako ũkĩgathĩrwo Ngai. Na ngakũririkania atĩ tũsponsetwo kana video ĩno mũthenya ũmũthĩ tũsponsetwo nĩ Idyllic Hotel harĩa mwena wa Kamiti Road. Wakinya Ogĩti-inĩ ya Jacaranda Gardens mita 200 we ũcio hau. Ũke hau ũngĩenda getaway yaku na family yaku, ũngĩenda kũrehe ciana ciaku out, ũngĩenda gũkorwo na team building rĩngĩ mwĩ kambuni no mwende gũka na gwĩka team building, mũngĩenda gũkorwo na conference, maũndũ macio mothe mekuo nĩ maroretwo wega. Kũrĩ na swimming pool na irio ciao nĩ njega mũno, nĩ ithondeketwo, kwanja nyama yao ka wet fry. Nĩ tũirio twega mũno, nĩ mathondekaga tũirio twega mũno. Noho marĩ na nyũmba cia gũkoma, ũngĩigua nĩ ũkwenda hihi ũkĩigĩra especially mahinda maya kwĩna heho no ũguthũke oho, na rates ciao nĩ njega mũno. Namba ciao ciĩ hau, ũngĩenda kũmahũrĩra no ũmahũrĩre mũkĩarie nao na nĩgetha ũkĩbook service iria ũgũkĩenda we mwene. Ngakũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na video ĩno, ũikare o hau mĩtambo-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia, na nĩngwĩtĩkia atĩ tũkĩmĩrĩkĩrĩria ndũgũkorwo wĩ the same again. Na namba ciakwa cia thimũ ũngĩenda kũhũrĩra nĩ 0722278742. Ũngĩkorwo wĩna rũgano rwaku ũngĩenda twarie, wĩna ũira, wĩna ũndũ hihi ũkũhatĩkĩte mũno ũrahĩtũkĩra, no ũhũrĩre thimũ nĩgetha tũkĩbangane twarie, nĩgetha tũmĩrĩrie mũndũ ũngĩ, tũmũhe mwĩhoko, nĩ tondũ nĩ tũrakĩiguire ona thĩinĩ wa ruo nĩ kũrĩ mwĩhoko, ona thĩinĩ wa nguraro nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Rĩu ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũgũthoma mwerũ na ndikũmenya nĩkĩ Ani atũkuĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Sasa poa sana Kate. Wĩ mũthaka, mũgathi uko tangĩkĩmona itu. Mũgathi tu. Man wĩ mũthaka. Thank you. You looking glorious. To God be the glory. Amen. Kũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Nĩ kwega. Na nĩ wega nĩ kũndehe. O rĩngĩ tondũ nĩ njiguĩte andũ nĩ mateithĩkĩte mũno na angĩ makahũrĩra thimũ na magakĩnjĩra nĩ maiguire manyitĩrĩre nguraro o hau anakorwo no ya ithanwa tĩ makĩigua meterere mahone ona ya tarimbo ihinda rĩa Ngai rĩ matikũgararwo nĩ ihĩ gĩgĩthuki tondũ nĩ gĩgũtuĩka mũtĩ. Amen. Thank you so much. Nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ ona gũgwĩta no gĩtĩkĩra gũka. I really appreciate. Karibu sana. Na tondũ nĩ woka rĩ ndũngĩtwagĩra kĩndũ ona ũmũthĩ ndũgũtwagĩra kanyamũ karĩa tũngĩrĩa wiki ĩno nĩgetha tũmenye maũndũ o 1 2 3 na nĩ gũgatha Ngai tondũ ũrĩo thĩinĩ wa ministry ĩyo ya atumia ndigwa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mageragĩra, ũrĩa makoragwo mahinyĩrĩirio, ũrĩa madictatagĩrwo nĩ society, tarĩ ona mũtumia angĩtigwo
guo athia hike thutha wa mwaka gutuika ona muthuri wake agikua mari na mundu ucio angona ki tondu ni adictatagirwo riu hau we watigwo niho wagirirwo ni guikara na ndukanaume ho ungihitia ukinyukie ikinya rimwe uguo riu nao andu manjagiriria kwaria na nigukenio ni Ngai tondu agwitikira guka na ni ndiramenya ndungitwagira o kindu niguo umuthi niguo karibu sana ugeithia andu aya ucoke utuihurire kiria woka nakio nigetha tugie na hinya wiki ingi. Thank you so much. Amen. Nindamugeithia oro ringi na nindagatha Ngai ni undu wa guheo nafasi ndirona ari undu wa kawaida. Thank you so much. Thank you. Ni undu wa kuhe platform na ninjui na nyu ni mukoretwo muriega ninjui ni muhonete na aria marathio na mbere unyitirire plaster wega aria mena kamuti magithuyo guthwaga thuya tondu ndagitari nginya akiuga ni wahona na riu umuthi ri nyumona kaundu kanini nguigua no nyende tugayane na murata uyu waku na no maratwika arata kwa muno riu arata ya itu ni matwike arata ngaigua hena kaundu ingienda tugayane na kaundu karia nguigua tungigayana umuthi ri nguigua kumera atiriri Ngai noe wa kwihokeka. Amen. Ni nguigua kumera Ngai noe wa kwihokeka. Amen. Thutha wa kunyitirira ironda mehokio Ngai to noyo ngihonia Ngai ucio no noyo menyaga haria maramatinia nyitithanagia ndagitari no wira arutaga koguo Ngai noe wa kwihokeka na ni nguiguaga ni nyendete kiugo kia Ngai muno kiti na ni njigua korwo no hote kubesi undu uria ndinaguo kiugo-ini ri tari wega hari muthuri wetagwo Ayubu ndigwiciria he mundu ta moyo na maundu maria muthuri uyu agereire nginya gakinya handu akaigua aca ni makira njano Ayubu 6 ri kwanjio hau twaria tumihari turi 3 ri Ayubu ndagicokagiria aratake we ndukioi maundu magiuka gatagata-ini ka ruo andu maragi uria mekwenda magatujaji uria mekwenda na arata magatukua uria mekwenda tutiari aikio na tigua mbere ni kwari na mundu wetagwo Ayubu Ayubu 6 koiga atiriri nake Ayubu agicokeria andu aya riu ona ithu ni nguona 3 kumacokeria koguo ari kana tukuga atiriri na nie kiti ngicokeria andu aya na nie ani ngicokia ndoka gucokia na we how on behalf of every widow, on behalf of every able mom. Yes. Tuoka gucokia. Good. Niki Ayubu agicokia atiri ugai. Haya. Mutiuge na rikorwo ruo ruru ndina ruo rwathimwo. Oh God. Ni uranyita koguo menya iguite atia nigetha we wi hau utige kwimena tamenya herwa mundu iguite ni ruguthimwo na kiro. Haya. Nayo menya maro ino ndinayo yothe igirwo ratiri iguru akinyite ha ureciria igaga ogu agithekaga ithe ti kurirariraga agacoka koiga atiriri ti theru yakorwo iri miritu gukira muthanga uri uri maria-ini maria manene na nikio ndira hiuhire kwaria ni kurituhirwo ni urona ati Indian Ocean muthanga wayo wothe ruo rwa Ayubu ri onaga ni ruritu gukira Indian Ocean ndore wiki tutiria iki agithia na mbere akiuga atiriri Migui ya mwene hinya wothe ni uramigua migui ya Ngai ni ndonyete ni atonyagia andu koguo rimwe ona ndiko ya saitani menya mweno rimwe ni ukaga na gathumu agakuingiria mugui ni uraigua ri amwikire migui ya mwene hinya wothe ni ndonyete naguo roho wakwa ni uranyua ruru wayo iwa migui ya mwothe maundu mako makania muno ma Ngai ni merekeirio hari ni no wona rimwe tutigage gukiuga ngoma agiuka ni tondu mandiko maruiga maundu mothe mekikaga kwa wega ona ngikorwo ni migui-ini miritu na miruru no kugo no igwe ti migui ya saitani migui ya mwene hinya ndoka tweka kumacokeria riri matigane na ithu mareke tuthakario
nĩ gũkirĩrĩria mĩguĩ ya mwene hinya na ũrũrũ wayo. Koguo we angĩkorwo ndũrenda gũkirĩrĩria mĩguĩ rĩ, ndũrenda kũmĩgera rĩ, ndũrenda kũgera njĩra icio rĩ, ndũgũkirĩrĩria nginya ndagĩka ya mũthia rĩ, arĩa makirĩrĩria mĩguĩ na ũrũrũ wayo rĩ, ndũkĩreke mekwo ũrĩa mekagwo mĩguĩ yacomorwo. Hallelujah. Nĩ ũrona ũrĩa tũgwĩkwo? Nĩ ũraigua ũrĩa tũgwĩkwo? Tondũ ndĩraigua ndĩraigua kũmbũka. Nĩ ũraigua? Atĩ njagĩ ya werũ-inĩ rĩ, nĩ yanagia rĩrĩa ĩna nyeki ya kũrĩa. Nĩ kĩũria roria. Njagĩ ya werũ-inĩ rĩ, nĩ yanagia rĩrĩa ĩna nyeki ya kũrĩa, kana ndegwa ĩkania rĩrĩa ĩtuĩrĩirwo? Cianagia ciĩhũtu. Cianagia ciĩhũtu. Mũratũgiria tũrĩre nĩkĩ? Na nĩ tũhũtie. Nĩ tũhũtie. Nĩ twĩna ruo. Mĩguĩ nĩ mĩtonye. Nĩ twarĩirwo. Nĩ twateire. Mĩguĩ nĩ mĩrũrũ. Mũtireke tũrĩre. Ng'ombe njagĩ ya werũ, mbũri ndĩngĩania ĩnduĩre yarĩa no gũkoma ĩkomaga. Tũrania na nĩkĩo tũkĩte twĩ mũgambo wa andũ acio wounded. Kĩti Ngai akũrathime. Amen. You are voice to the voiceless. Amen. Tondũ nĩ magiririo kwania. Kira. Makerwo kira na nĩ ahũtu. Oh God. Nĩ magiririo kwania. Nginya makĩgirio gwĩthambwa. Makĩgiria methambe. Na nginya makagirio kwendwo rĩngĩ. God bless you so much. Amen. You are the voice to the voiceless. Amen. Akoria atĩrĩrĩ, irio itarĩ mũcamo rĩ, nĩ ikĩrĩkaga itekĩrĩtwo cumbĩ. Mũruru wa itumbĩ rĩ, ũrĩa mwerũ rĩ, nĩ ũrĩ mũrĩo? Ndũrĩ mũrĩo tondũ wĩna mũca? Ndũrĩ na mũcamo. Kau kaerwo na nĩko kona mũcamo. Ithe ndona rĩu kau nĩko kena mũcamo, gaka kangĩ gatirĩ, no tũkarĩa tũkaigua atĩ nĩ ũndũ wa benefit yako. Ui na wĩ mũtunye kau kaerwo. Hatikeku. Tũtigĩtwo na kĩa white. Riri ũgĩthira, mũgambo ũgĩthira. Tũtirĩ mũgambo mĩciĩ gwitũ, tũtirĩ mĩgambo gwitũ, tũtirĩ mĩgambo kanitha-inĩ, twatuĩkire gĩkunĩko kĩu kĩa white. Atĩ ona ũngĩigĩrĩra haha manonyau ĩmenyaga kĩna cama ĩkarĩa. Ona gũgĩkinya ngotara kĩmenya kana kĩho, ĩgathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ. Niĩ ndingĩcihutia irio ta icio, no itũme njire ngoro. Ndoka gũgũcokeria kĩũria wanjũrĩtie hĩndĩ tuonanĩte. Atĩ he mũndũ waigire atĩrĩrĩ, atumia ndigwa nĩ marĩ magigi. Nĩ gataĩ gacumbĩ gathiaga. Nĩ twanyitana ũmũthĩ. Nĩ gacumbĩ gathiaga makaga mũcamo. Na koguo nake Ayubu akiuga atĩ ona niĩ ndingĩhutia irio ta icio. Koguo nĩ ũgwĩtĩkĩra kwamba gũcamio. Tondũ rĩu ũgũcama atĩa na mĩguĩ ĩmwe mwarĩ wa ithe witũ. Ndwĩtĩkĩre comorwo kahora kahora, na niĩ ndiũĩ we waikĩitio igana. Nĩwe mĩguĩ to nginya niĩ ũkorwo ndaikĩitio 5 ũkorwo we wĩna 5, niĩ tokorwo ndĩna 10. Koguo yaku ũgĩcomorwo wanjia gũtheka na ũgĩe cama rĩ, niĩ bado ndĩrĩ o mũrũrũ. Tondũ ruo rwa mũguĩ nĩ rũkĩrũrĩte ngaga mũcamo. Na damage ya mũguĩ ĩringanaga na kũringana na ũriku. Very good. Haya, ĩyo mĩguĩ ũguo hana rĩ, kĩmĩone gĩcomorwo. Oh God. Kĩmĩone gĩcomorwo. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte ndamwĩrire atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũtihanagia rĩ, nowe ũhonanagia. Nĩwe ũhonagia mĩguĩ. Tondũ hena nguraro ya gũthecwo na kũrutwo, no menye ũkĩrutwo mũguĩ ũkoragwo wĩ vi ũguo. Ko nĩ ũrutagwo no ũriuma na nyama. Ũkuma na nyama. Oh Jesus. Na Job ndaririe ũhoro wa mũguĩ. Mĩguĩ yaragia ũhoro wa ũingĩ. Twĩ hamwe? Agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, niĩ narĩ korwo ndaheo ũndũ ũrĩa ndĩrahoya. Hau nĩho ndoka gũcamĩria. Narĩ korwo ndaheo ũndũ ũrĩa ndĩrahoya, korwo Ngai ahe ũndũ ũrĩa ndĩrerirĩria. Kĩti,
ndukatinde ukinjira to murume guo ni arakiona kiri urenda arokuhingiria na kiri urerireria amen arocemania na mabataro maku amen uguo ni egwika amen wewe hau unje ndoreire kana urathikiriria Ngai ni egukuhe kiri urenda no ni thutha wa gukiririria tumigwe turutwo ruo rusame irio itiga gutahikia andu ugie mucamo Ngai ni egukuhe kiri urenda amen Jobu akiuga na rikorwo no heo kiria ndirahoya na kiria ndiririirie no toy ati ni aheirwo ona tutari turakinya hau no toy uria Ngai amwikire niguo agicoka akiuga atiriri na rikorwo ndaheo undu uria ndiriragiria ndirahoya korwo Ngai ahe undu uria ndireririria naguo ni ati Ngai etikire kumemenda arerekererie guoko gwake kunine ahoyaga rori oku kaburi niki ni ruo yake Migui very good na agacoka koiga atiriri ndenda kuonia mundu wi haria atie kuona ati to ni egukirite oria Ngai keko tari undu munene ekire hatire mahitia wikire ati tondu ni umuririe ngukuragia wiku atakiri we wa mbere na Jobu ni oritie kiti ati gukira to ni ukuriragira bathini wacokerio uru ukorie ko muthuru wako ima ha matini mangiahe gitio wathie kanitha gwetanwo na wa mama watabaki na we want the couples ugatigwo nduramenya kana wi jagathaine kana wi ruwaine ndui kana wi couple kana wi single ona ndumenyaga ritwa nie tanie ndamenyerete riri couples keti ti hahuthu Migui ti mihuthu ngathie gusaina document ikanjuria divorced single or widowed ngoria haya mundu acenjagia taito na rikorwo Ngai akuhe no riu ne tukugarura tondu Jobu oragia ni undu wa ruo ona ndikwenda tukirie tondu gutiri mundu utoy uria Ngai ekire Jobu keti arihirwo kindu na kingi kiega gukira good mandiko moigaga gutiri airetu mana ciaro ona gutiri mari maciarwo athaka eni imagine imagine to iretu ria tukoretwo na biga ati nginya thaa ici gutiri ona kamwe gathaka tatwa Jobu gutiri no menya ari na iretu koguo ri ona cio matiari athaka taya macokire guciarwo thutha ona gutiri ati gwaciarwo angi ona thaa ici gutiri wow athaka taria Jobu arihirwo nao kindu na kingi na agicokerio kindu na kingi Ngai nowe wa kwihokwo tokorwo ni ukoretwo wihokete arata magagutiganiria ndi umwe wao tokorwo ni ukoretwo wihokete andu anyu makaga guka ni Mugui na no igwe tu wa ngoma kuguo na Ngai ni arekagiriria mambe mathie haraihu nigetha Ngai aguture nigetha ugicomoka gathahabu karerorerwo ni andu othe makoragio nake ri ai moigire ati gwa mekirwo asa mutumia uyu uratwarithia kirandi kurusa giki kinene niwe muroiga ngekire aya ni agwe ndimwira mahoyaga ngoma aya ni aria ndimwira mahoyaga ngoma no ni urona angitwara atena ni ndi murume arakuire ni tari muthuri niwe urari manager wa factory cia ngari ndio na ndoi Mugui urutitwo gakinyio ha a Filipi 4 muhari wa 6 koiga atiriri mutigatangike ngoro kiugo no kiria Ngai nowe wa kwihokwo ni tondu ni mwihokete Ngai nyumba-ini yao ari kwina ituro nyingi na gutangire uguo ri ningire ndamwira tiga gutangika ngoro nyumba-ini yao kwina ituro tiga gutangika ngoro ni ciana icio
Ngai nĩ ekũmamenyerera na nĩ ekũmakinyia destiny ciao. Amen. Tiga kũririkana marĩa mahĩtũkire, ona waririkana ndũgaikare hau. Kaburi-rĩ gũtirĩ mĩario, gũtirĩ mĩtheko. Ndũkende mũno gũikara hau. No, in fact niko kanyamu karia kariganagirwo ni andu na ihenya muno. Ongo wathikirwo Saturday. Umuthi andu matiraririkana. No maririkanirie uria kwariirwo mathiko maku. Na ngari iria ciokite. Na makĩrĩkia gũthikana makarĩa. Marĩa kambi. Nyama. Wakiuga mathiko mau ni megũkĩtwo. We wakuĩrwo wĩ hakuĩ muno. Ati mundu niwe ũrarĩhaga mbiru ciaku rĩu niwe ũrĩrĩhagĩra. Mundu niwe ũrakororaga ciana ukera ciana nĩ ngũmũcuka gwĩ thoguo inyuĩ. Hatirĩ kuma muthenya ũcio. Mundu mũrakomanagia nake ihinda rĩa heho ndũngĩmĩigua tondu ona mũrakaranĩtio gwĩkũnjo hau arĩ. Rĩu ndũngĩmũigua. We niwe mũkuĩre. Good. Aya tigana nao makĩrĩa nyama ndũngĩrũma. Good. Ona appetite ndũngĩona. Ndũngĩona. Ona ũrarigwo nĩkĩ mararĩa. Nĩ mũgui. Nĩ ũndũ wa mĩgui ĩrĩa ĩna ũrũrũ. Ĩrĩa ĩna ũrũrũ irehetwo nĩ Ngai we mwene. He mũndũ wanjũririe kĩũria, akĩnjũria atĩrĩ, ona kana no gũgĩkua-rĩ, mũthuri waku nĩ athiĩ narua. Ĩhĩ nĩ ndoririe Ngai karĩ kĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndiamũririe. Tondũ nĩ kwao kũu ndendaga niĩ thiĩ ngacakae. Nĩ kwao kũu kũngĩakuirwo gũko gũtigwo. Twĩ hamwe. Ũcio ndarĩ ngoro ũcio ũngĩakuĩrĩirwo. Ĩhĩ ndarĩ. Okay. Menyithagiai Ngai mabataro. Maũndũ marĩa mothe mwendaga. Ta makane kĩu tu ndoka gũkũrehera. Koguo hatirĩ na mũndũ ũngĩ. Ndoiga mwĩhoko nĩ Ngai. Wa kwĩhokeka no Ngai. Mũmenyithagie mabataro maku. Tigaga atĩ namba ya mbere wagĩa stress, mũndũ wa mbere nĩ your brother. Na pastor. Mũndũ wa mbere nĩ pastor. Mũndũ wa kerĩ nĩ ng'ania. Menyithagia Ngai. No twĩ hamwe. Ngai amatirũraga Mũkĩmũhoyaga, mũkĩmũthaithaga, ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Koguo cokagia ngatho ona ko nĩ gatagata-inĩ karuo. Kaũndũ kau kanini eka ũtige gũtua ndekĩte ũgacokagia ngatho. Wona weka ũguo tondũ rĩu niĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia-rĩ, ta thikĩrĩria ũrĩa ũgwĩkwo Kate witũ. Weka ũguo-rĩ, wamũmenyithia-rĩ, wamwĩhoka-rĩ, ĩkoiga atĩrĩrĩ icio Philippians 4:7 naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka. Hallelujah. Ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro cianyu ona meciria manyu, nĩkĩo tũtarĩ tũragũrũka. Koguo nĩ kũrĩ thayũ ũtamenyekaga ũrĩa ũhana wĩkuo. Wĩ handũ igĩtwo thayũ ũcio ũtamenyekaga. Korwo nĩ ũkoragwo na wanomo thaa ici we ndũrĩ batiĩ gũkorwo Mathare. Niĩ-rĩ ndingĩbatiĩ gũkorwo Mathare. Mũthuri nĩ akua na thukuru nĩ athira. Ya maĩnomo ndibatiĩ gũkorwo Mathare. No nĩ ũndũ wa thayũ wa Kristo ũrĩa ũtangĩmenyekana nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ, ũgaikaria ngoro na meciria thĩinĩ wa Kristo Jesu, ũgaikaria ngoro na meciria. Tokorwo nĩ ũtangĩkĩte ngoro mũno nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, no gakuania bitterness. Ona matiũkaga kũndora, ona matihũragĩra thimũ, ona matiendaga kũmenya njikaraga atĩa, tiga nao. Menyithagie Jehova mabataro maku. Mũhoyage kaingĩ, mũthaithage na kũmũcokeria ngatho. Koguo no akorwo ndekĩte maũndũ manene, mwĩre thengio nĩ macio ekĩte. Ona gũkwarahũra wĩ nomo. Wathiĩ bafu na tauro waima wĩ mũtheru kama woi thengio Ngai nĩ kũreka ũmũthĩ ndĩthambe. Wehaka maguta wanyoroka. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maguta mandehaka manyoroka. Ona akareka wone kwĩna gĩcicio. Yes. Kĩu nĩ kĩama. Amen. Na akareka wĩkĩre nguo na mithi ndĩna cuha. Ũkamenya kĩu nĩ kĩama. Wana weka ũguo-rĩ, thayũ wa Ngai witũ ũrĩikaragia ngoro yaku na meciria. Ndoka gũgũcokeria kĩũria. Inyuĩ mũtindaga mũkĩũrania atĩrĩrĩ, inyuĩ muonaga wa hope tenomo. Ti kwenda, nĩ handũ ndamenyire
kurogotaga thayo wa Kristo ugeikara ugaikaria ngoro yako na niguo unjikaragia no kamenyerera meciria makwa nikio itari ndirathie barabara ndi muguruku na nikio tutai turacamania nawe njikirite nguo ya upside down ni undu wa thayo wa Kristo. Nani hari undu mwe ndataukwo atiriri ni kuri thayo utiganite ta riu wina mbia ungikorwo nduma na mbia ri wone mbia ri ni kuri thayo ugiaga. Yes, ndiragire mbia ndiragia thayo wi muhutu ri ungikorwo wi muhutu ri uria irio ri ni kuri thayo uiguaga tondu wahuna ithe tiguo. Koguo ni kuri thayo wa Ngai uria utamenyekanaga na ti andu othe ma experience thayo ucio wa Ngai. No thayo uyu ri uri kana utari wonekaga tori. Yes, wina gikeno kana utari Ngai ameka sure ni arehe gikeno. Hindu ya crisis ri gutire mundu uragutauka. Hindi ria bia andu othe marona ni ubati ukorwo wi muguruku ri niguo rathie wi nomo na niguo no ramera reke ituhoe tondu thayo waikaria ngoro na meciria thiini wa Kristo Jesu. Kiu tu tamenya nikio hitukira nakio ndimuire thayo wa Kristo Jesu uria utamenyekaga uria hana na thayo uyu ri ngwiciria ndumenyekaga nginya hindi rio ringira thiini wa crisis na ti wandu othe nginya ririo ringira waingira uka experience thayo riu no menya riu uguo ni kuga atia tucoke hari ha Ayubu uri ona mugue no uratheka wina mugue na wina moruru no ni utaukirwo nu urehire riu ukanoka ona uratheka ndumigati ni ona ihonoko ici honokagwo cio rimuri ndiciarewaga uyu ni arakuireirwo ni muthuriwe na aroiga ati atigirwo Ngai go githe ti kuguruke muguruki mutumia in denial na depression ndoka kumucokeria ni thayo wa Kristo uria utamenyekaga ni mundu uria utarie muhindi yo waikaririe ngoro yakwa ugicoka ukinyita meciria makwa Ngai ndarekire nguruke na nikio itathire into depression ni undu wa thayo ucio. No hetie umuthi ingimwirira horo wa thayo wa Kristo ucio no hetie umuthi ingimwira ni kuri thayo njui no hetie ngimwirira Ngai uyu Ngai munene wa anene muhoti wa hoti no da experience agoni andu othe no nginya witikire kurika. Koguo ni urona nduri mundu guthii kumwira hoera niwe mwenyewe ku experience Ngai uyu nigetha hindi ya migue aguteithagia. Twi hamwe. Wow, that's powerful. Yes, very powerful. Yes, hindi ya migue aguteithagia ni na to migue ni migue ina ururu na thiini waku. Good. We ni na ndio ka ni guongerera kindu kingi wina migui miruru thiini waku ubatie kumenya no utumite ugie na migui kwi migui muikagio ni Ngai we mwene no cio niwe menyaga ni ha migui yo iri ina ururu na no we ungihota kumiruta na ona wina migui yo ri thayo wa Ngai uria utamenyekaga uria hana uroikaragia ngoro yaku hindi o wi miguini iyo muhoyage ukamuthaitha na ukamucokeria ngatho in every situation iria uri othe muthaithage ukamucokeria ngatho na ukamuhoya na wariki oguo ri agakunengereria thayo wake uria utamenyekaga uria hana ugaikaria ngoro yaku na ugaikaria meciria maku thiini wa Muriu Kristo Jesu. Amen. Tuhe namba ciaku cia thimũ. Wow. Hau na tirabatara kuongerwo maundu mangi. O mundu hari ari miguini iri ori. Ikario ni Ngai miguini iyo na guteithie tu. Amen. Wira waku ni kuhoya. Kumuthaitha na kumucokeria ngatho. Hau gutire mundu ungi ungihota gukuthaithanirira. Niwe in your secret place. Bas.
uthaithe uhoe Ngai uthaithe Ngai umucokerie ngatho no mumenyithie mabataro maku nake akunengere thayo uri utangimenyekana uri utarie. Amen. Uguo niguo kuri kiugo kia Ngai kihana Ngai ni utheri wa maguru maitu ni kiugi mbari cieri nokio kingigutwara nokio kingiguturia nikio kinduritie na nokio kikunduria. Ungienda kunjariria namba ciakwa cia thimu ni 0722 293351 ni njika counseling no njaririe atumia hiku atumia matigitwo toguo ndigitwo tumigue tuothe twa miene iyo no njaririe ciana no ngwaririe as an individual. Call me, let's talk, usinyamaze, tuko hapa. Thank you so much. Thank you so much Ann. Ni tondu wa gwitikira guka gutuhe kiugo kina hinya uguo na riu ni twamenya haria mundu ari ona menyithagia Ngai ururu uyu Ngai ni uingihire ururu wa Migui no ma ona tondu unjikirite Migui no ma ni uingihire muno ndirikana tu ukimucokagiria ngatho no ukimuthaithaga mwikaniri nguraro niwe wohaga na no wicokaga kuhonia wi nguraro-ini iriku Ngai arokuhonia mwihoke tu nigetha enjoy thayo wa Ngai. Ngatho cia mwanya ni gwikarania hamwe na ithu kuma hinde twambiririe video ino nginya riu twamitiriha mwathani ekurathime na Migui iyo yaku inayo imutiga complain to no korwo irehetwo ni Ngai na akureheire nigetha akumenye kana mugie ngwataniro nake tondu we na mugwe ndungiaga kumenyana na Ngai na we wi hau twaigua gutire nyamu ingiania ina nyeki kanua koguo aria mena matari na nyeki mahutite reke imanie nigetha Ngai witu amahigia kuria tiganai nao ru ni rugendo rwao mateithiririe itu no nduria munene mungika na wabata ni kumarehera nyeki marie matige kwania ya kurathime na gwike wega na nginya hindi ya turicamania video-ini iyo ingi kirathimo kia Ngai kigi hamwe nawe. Shalom shalom.